Thengio muno ni ndamwamwikira wega kuma mwena ucio wa studio na guku ndi ni tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia na haha tuli ni thini wa ofisi cia CDF kana NGCDF cia gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro na otogo kuhana muthenya wa muthi ni muthenya wa kiri wa kuunganio kwa mawoni megi kana munini wa president Rigathi Gachagua ni abatie kuhagurwo kana athie na mbere na kuruta wira na otogoro na mwena ni ibandiko cia kuonania kuria wira wa mihango ya umuthi ratafanio uyu muthenya wa keri na muthenya wa muthenya wa Jumamothi na kuringana na aria twarikitie kwaria na andu aingi ni ati aingi ao matimenyete wega kana muthenya wa kana mihango yo no iratwarithagio na mbere muthenya wa muthi na thutha wakwa kuria urona ni inegene ria Mũingĩ magiteta tondu aingi ao matinamenyithio wega muthenya kana mihango yo muthi ni rathie na mbere na ngwenda tukuhiririe tondu hari urona ni njukua hari mihango ibatie gukorwo igitwarithio na mbere na maafisa kana ofitha akuma bunge cikaro cia bunge ya National Assembly kana bunge nene ni ho mabatie gukorwo magitwarithia na mbere mihango eno haha mbere yakwa ni ndĩrona kwĩna Mũingĩ no kũregana ũranegena tondu mihango eno ukinyagia ndagĩka eno ndĩrĩ irambĩrĩria na ngwenda nyambĩrĩrie ndaigua marĩ ona inegene ndenda nyambĩrĩrie na amwe ao matharire inegene rĩrĩ marĩ narĩo nĩ rĩa kĩ muthenya wa ũmũthĩ hihi no ambĩrĩrie na marĩtwa maku. Asanti sana, njĩtagwo Njega kuma tauni ya Nyahururu kaunti ya Laikipia. Turenda kuuga wa mbere abunge arĩa macemanĩtie Laikipia mũkawa wĩ haha icio ciarĩ nda ciao na matiarĩ mawoni ma Wanjikũyũ ũrĩ haha thutha na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ abunge acio ũrĩa macemanirie matongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ Laikipia West tondũ ndathikagĩrĩria andũ na ndendete andũ ogĩ endete kuhuthira andu na kumahe igana na magana meri no ithuĩ turauga ũmũthĩ ũyũ mawoni macio maugire ta abunge ati makihitukia Rigathi wa Gachagua athie ithuĩ turauga Rigathi athie ona president mwenyewe athie uhoro wa gwikira kiara ukorwo ugikirwo thiini wa constituency level na turakenire muno na ndi turauga atiriri muthenya wa ũmũthĩ tumbire ithuothe tondu tirari na ihinda ria kumira na tutirari na nafasi kuma muthenya wa ũmũthĩ kuma muthenya wa ũmũthĩ matanya manyu ni marĩkũ taikaria guku ithuĩ kuma muthenya wa ũmũthĩ ithuĩ kuma muthenya wa ũmũthĩ turauga Ruto wambĩrĩrie kuma wabici mbere ya deputy president tondu mathurirwo muri inyueri na wongekorwo we ni uĩ piũ muthuri ũyũ wa gũteithirie twakwĩra ũmuonererie kuma wabici kwa hivyo kama dereva hakuna kazi hata makanga yake hakuna. Niĩ hakwa ngwenda kũririkania president maũndũ atwĩrire live streaming augire atĩrĩrĩ angĩgacagũrwo president ndakenda kuona deputy wake akĩhĩtũkĩra kĩrĩa ahĩtũkĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu ĩhĩtũkĩte wahĩtũkĩria deputy president ruo rũrĩa onawe ũtahĩtũkĩirwo niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa we waikarĩte na Uhuru wa Kenyatta ndakinyirie handũ akiuga we impeachwo nĩkĩ gĩatũma we ũkinye handũ ukinye uge ati Rigathi wa Gachagua impeachwo muno ucio nĩguo woni wa aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro na kũringana na woni wao nĩ atĩ wa mũru ũciro ta wa mwega na kuma gũkũ ndirĩ na maũndũ maingĩ kuma mwena wa Nyahururu gũkũ nĩ thĩinĩ wa cikaro cia bunge cia NGCDF cia Laikipia ya ithũĩro niĩ na marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mũingĩ.